Wow, hiyo kiagethi cia miaraho ya umuthi ati muthenya wa Saturday karibu sana. Thiini wa tabarira ino ya taukirwo na tuko tugicemania ro haha na tugakorwo tukiaria maundu maingi megie thayathi na tukahota kumulika maundu megie thero, tukamulika maundu megie ciumbini tonekana maitho nicio tutaka microbes, tukahota kuhutia ndereti icio ciothe. No ni undu uyu ukonie sasa ndetha andu makorwo magitaukwo ona makigena understanding na turihana kathikeni zoke mani wa Emmah na ni njitagwo kathikei na nitwacokereria nigetha muthenya wa umuthi tuthio na mbere na gutaukwo uhoro wa science na society uria cirutithanagia wira kana thayathi na society. Karibu. Yes, thank you very much. Na turako tukinyitanira hamwe nawe na gwiciria kahinda karia tukoretwo twi hamwe nawe mweroreri ni ukoretwo ugithoma maundu maingi muno makiria gwata maundu ma thayathi maundu maria mekaga thiini wa miri itu tondu tukiaritie topic nyingi muno makiria na gwiciria tukihutia science mundu witoka thikeire ni kuri na maundu maingi muno andu makoragwo makimurika na makenda nyingi ukimenya na ringi thayathi we umi understandaga na njira hana ate tondu gutire mundu utakigereire guthomera science either in primary school ni twathoma science na tugakorwo tugithoma maundu maingi muno na no nyende nginawe mwirori we uri atiriri science ri experience yaku ri ya science yahanaga atia tondu gwiciria hau niho andu mateithĩrĩire njira nie ngiciria hakwa tondu netakurerwo kurerwo wega kuma haria thiri kugo na gukora gwaku we ndukahota ngina gutarana kana gukorwo kihuthira mitaratara ira bataranitie tondu muthenya umuthi kathikei urugaga tondu wonirio kuruga no ko wonirio kuruga kugikorwo kwina struggle nene ona ukaga ngina interest ya kuruga the same thing ngoretwo ngiciria science ona thengia wa gikundi kinene kugea gukorwo maringi makimienda is because that haria kiambiriria ri hari na tumaundu twathogothanire na ni haria thukuru tondu hatire handu hanga science igithomagwo no haria thukuru ni thomagwo riu tondu tumenya atiriri experience ya mundu ri kana experience ya kumeroreri ri na science ri haria thukuru-ini ri yahanaga ati tondu hau gwiciria niho process yukagira thiete level from one level to another level nigetha ukagia na understanding iwe we experience yaku yahanaga ati kathikei. Okay, reke twambiririe na primary school. Primary kindu kia mbere ri surrounding area yothe ikoragwo ona ti cukuru-ini nginya muciĩ-ini surrounding iyo yothe ikoragwo a science na ndungimenya ni science utekete practical na koguo primary ri ni mufundithagio uhoro wa science on which primary ni tutekaga we kaundu gatare karito tutekaga ni tari kaundu kahuthu no na ti kindu gituingirite muno but come to secondary ugakora secondary maundu maria murafundithio ni maundu marito koguo ugakora understanding yaku ithi about technology na science koguo ugakora practical kana maundu maria mureka tondu by the way science ni kagirwo nginya lab-ini ugakora practical icio nicio ciramuteithia tariu ni maumanja ni mwathie ni mwathorima ati mumero uyu urakurire nundu wa kindu fulani gwe kindu twetaga photosynthesis ugakora ni kuna mbegu mulitupa mahali zimeanza kugerminate hiyo niyo science lakini science ya practical yale more understanding ile twathomaga than kuerwo tu na ciugo tondu no akoraga gwiciria ni hakwa yari tuhagira haha science by the subject that ugiako mikokoro ukigerera mitaratara iria ifataranite kana ugikorwo very keen no hatukorwo na maundu maingi muno na nikio igu andu makiuga science ati ni ndito no ti ndito no ria wakoraga ringi mwarimu oka explain then undu ucio wakorwo githira na riu wakorwo gutire na experiment iria cifataranite nigetha mugike practical toguo wauga riu tugithika biology na science iria tondu twagika science ni yakirikuo wakorwo kiona ati cukuru citiari na enough experiment ya gwika na nikio wonaga ni hakinyaga handu ngina ukaga interest. Number 1 ni wamboeka ni personally na ndarakaraga ona riu ni ufuthi uriku ati turathie gwika kindu gwakorwo gutire na indo iria cifataranite riki muciari ni etirio kindu mwaka gwika experiment tariu twagitagio nyamu ino ya gwika siso ya kuiganania ratiri ugakora riu mutire na resources wita mucii ugakora urainuka ukiriraga kana urathi mucii wakora muciari yako ni takio ona mucii ndamenya ndu icio no murero mucithondeke koguo ni kwaga resources koguo ugakora science yari ndito somehow ya ndon makoro makena hena urito fulani urathi na mbere ugakora ukiona ati ni ni ahotithirie muno tondu for example ni ahotithirie gukorwo ni ndahota ngina kurangia ciuria ni ndoragia ciuria muno koguo science ni atumaga if you don't ask question no akorago wina hard time koguo target yari you listen to the teacher no go na riu
we waga kuria kiuria we no worirwo tondu umenyeru nindakoraga ni ndoragia ciuria nyingi muno na gituma hinguke na nikio niona ukoraga ni njuragia ciuria nyingi muno hathi atia wathio koguo andu aingi ni njui materire maundu maigi science through kwaga experiment na kwaga resources tiate experiment matindija hotera gwikika no utiari na resources iria ciari koguo akora ati experience ya guthoma science yari just a bit hard no tiate ni githomo kirito tondu science ina experiment guthoma biology yothe no nginya ko ina experiment no ngikiaga experiment ya gwika practical we no wora koguo gutire science undu ngika theory theri ticio akina geography na aria ngina ira toka ciara ati ni guthoma bibilia ugitaukwo no nginya haria ukorwo gika kindu gitagwo practical nigetha nawe ukorwo ki understand you see that's the experience in GQ my experience ito tugika science thukuru-ini thini wa primary na secondary no na tugicoka in secondary re science ekoragwo divided into 3 na nikio koraga andu a chemistry ni marathie lab andu a physics ni mathi wekira experiment ciao kiria lab-ini no he andu a geography andu a geography maumaga mathiaga environmental mathiaga guthurima tondu mungika experiment ya geography mostly dekagirwo lab-ini me hinya muno muthiaga na kuu mahiga-ini kurora mahiga mena ria cigana ihuti riri riraguire riracenjire na thiko cigana kana riacenjia niki rira reflect ki nona koguo haria reke tuge haria science ikomeire twakinya ni secondary ikomeire geography koguo ni wega practical taru na thukuru ni joy primary school kana education cia mathukuru cigikota gweka practical undu no korwo wira ithi muno na korwo kienda through geography I was needeka geography and ndekire biology and ndekire chemistry but thini wa geography ni twathia field maita maiki koguo ni kindu rathoma no kona no ruathie wakora biology experiment ni nini tondu indo iria cirabatara nigetha mwike that practical cigakorwo kwino nyiu no ni ndendete science very much ona ngino muthi ni nyendete kumenya maundu maingi muno na ringi no ndende kurera atiriri ria twathoma science ri ni maundu mariku matukeragia muno tondu riu he maundu maingi muno tungikorwo tukirora kana kiria wigwa I have to do this thing yani kaundu gaka no nginya ndigeke ni atia ni kaundu kariku ni number 1 ni ndendete kumenya ngina mundu uria akora mundu no ni ndendete kumenya kindu giki niki exactly what is really happening nyamu ino ithiaga atia mundu aragia atia ni ndendete kumenya tumaru tatu koguo science ni aingirite to next time ni ndenda kumenya mundu maingi muno megie ngina mundu uria onyuaga ndawa tau ni ndicunda menya ndawa ino ya ndiranyua ndawa ati igathie gandeithia no ruto ndina mundu wa kundeithia ri riu ya bidike njige research yakwa na riu he research utangika ono ngikora hena link ugithi uhutie no kwa understand ndo gutiri mundu akwira ati guthia no o turethio turafundithia andu eroreri o turagufundithia koguo ega kiega tondu ndamenya atiriri tondu science ni very important ri utari science muturire wa mundu ndurio koguo science ni muturire wa mundu tondu agithoma maundu maingi muturire wa mundu we ni waga mirimu no hota kuhurana nayo na ni tumaga ngina kumenya uria maundu makorwo magithie na mbere ni muturire ya andu yes na nikio ukoraga riri ona ndagitari ndangihota gukumenya thiini waku ona na scan nikio gwikagwo kindu gitagwo surgery kana ugakora kindu gitagwo postmortem mundu akua ni athinjagwo nigetha athurimwo na thiini na hau niho biology iraingirira kwenda kumenya kana reflection ya kaundu kau ni kariku no ni tumaga field ugakora ni twathinja kiura ni nyu ni mwathinjaga kiura na gigacoka gigatumwo na gigacoka muoyo tondu ni turenda kumenya the inner thing of this thing niki kindu giki thiini wake ori kihana atia reflection ni urenda ku make sure ni wa understand maundu maya mothe haya mumera ni wakura no mumera uyu guo wakura ri ni murenda kumenya utambitie miri igakinya ha koguo no nginya o uproot mumera uria mugakora ni mwaoya iguru koguo ni mwamba kunina no mumera ucio ni mugucoka mucimbe na mucokie no mere that's how science works reflection ya science ni guthurima ukamenya maundu maria makurituhagira kana thaici no mekike na maundu mau korwo mati explainirwo kana korwo tutima explainaga mangire maritu matingira understand kanona
Rĩu ni ndakenaga mũno ni okay ni ndari sawa no andũ aingĩ ona experience ya cukuru wakoraga andũ marĩtwa ma biology ni marĩ mũno rĩu kero wandike kĩndũ ta cyclic phosphorylation mitochondria yani spelling it was just a problem andũ aingĩ ni problem no understanding ya do medete mundo biology but spelling ya kinya ni spelling ni wagwa tondu ngiandika spelling hiyo but you have that understanding na nikyo ona ithinyi ndina interest yakwa gukorwo giukaga kwira atiriri riu tiga riu marito mato kwiraga riu tona korwo tukeriria mirimo mingi ya typhoid riu andu atukwira typhoid ri riu turoka tugakuingira thiini ugu nikyo giatumire ngina tha citina interest yakwa ya guthomithagia maundu magia taukirwo eno nigetha andu makahota ku understand biology ri tarathie no turathoma nayo ri niki na niki kiratuma tugie na interest number 1 kathikei kire gitumaga ngamenya science ntamuturire wa mundu number 1 science muthuthuria uyu andu meciragia ati science iteithagia mundu uri laboratory but it is not no nya mweno mundu ucio wi laboratory ateithia ndagitari tondu ucio ahuthira ugi wa mundu uria ateithia mwarimu guthomithia student tondu mwarimu ndagithomithia explain gutari na mundu wekete uthuthuria na nireteithia ngina aremi we muremi umenye thayathi athuthuria ya maguteithagia gukorwo ki understand uhapati kuhe CNN ufati kuhe dawa fulani na nikionaga aremi ni mahuthagira dawa different kuhuhiriria mimera kuhuhiriria ng'ombe ndagitari ni amenya dawa ire gukuhe niki tondu undu ucio thiete hari uthuthuri-ini laboratory-ini athatha yathi makahota gwika undu ucio makareha na nikyo ndina interest nene ya kunithia andu ati and science ni kindu very very important uike understand na ruthiomi ro turaria na nigetha ukageria kugia na understanding ya na ihenya ona uri ungihota guthomithia andu aingi no tuhota kuthene for example na topic ya last week ndoketa topic front tugithomithia andu turathomithiria andu uria how science thayathi riritaga ate na society kana vai ihota kuriritia atia na tukimabudithia tukimera atiriri society ndingiruta wira tena science nayo science ndingiruta wira tari na society tondu nundu wake tondu ndugikara uguo wina undu ungihota kumenya experiment umenye dawa ino ni irathini andu dawa ino ya typhoid ni irathini andu koguo andu ya laboratory kana athuthuria a thayathi mathia laboratory mageka research makamenya dawa ino tungikira kiwango giki ri ni tukuhota gwika atia mundu ne kuhota guteithika na nikyo na society twahuthagira maigoya tukahuthira murubaini no ndo amenyaga atiriri murubaini ogonywa ginari we ni onywa ginari ri ukahona no mundu le wira laboratory kadike ni guthi eke experiment amenya dawa ino tumikira miligramu cigana ona tumikira kiwango giki ni kuhota guteithia mundu ona nywe thiku iria tunahone koguo they relate na sikahota gukorithania wira na tukimenya ati gutiri utiganu wa aria andu aitu atene aria mekaga mari medicine ni mekaga uthuthuria tore andu gika laboratory riu kira matene ma machine ma guthima no mamenya mutu ni uguthondeka na nikyo tukiona science ni raririte muno na society ona andu aria mamirigicĩirie na ugakora ati kaundu kau riria mundu ucio aeretherwo na ruthiomi ruria rubatie ni understanding na ugakora undu ucio ni urateithiriria muno tondu by the way uga hatiari utiganu wa tene na wa riu kiria kiariho ni ati tene mahuthagira dawa cia kimerera no riu ni tuhuthagira ni gukoragwo na piriton gukoragwo na mara moja no tene ungiaturirwo ni mutwe he dawa iria wakimagirwo ukanywa mai mau mutwe geka atia kana no kerwo nywa mai maingi tondu no tene mai twanywaga njũĩ-ini andu ona ndo tene dio kana ni moika ni kuri miferethi asa na ru ni wega muno tondu nikyo terera mwirori wa witu ati ni wega ndeto no turathi tumitwarite ukahora nigetha nawe ugie na interest andu nie ni ngikitie kumenya without thayathi go survive aga no hinya ona thuthuria ataramu acio mangigoma gwiciria gutiri kindu kingiko githi na mbere kwambiriria arimi ugo ndauga kwambiriria madagitari kwambiriria ngina arimu tondu gwithomithia ki kwa andu aria matithiete laboratory mageka uthuthuria koguo ni ni menyete ati andu aria makoragwo makitwandikira ngina comments ciao makoria ciuria taru mirimu ira mukoretwo mukiuria maundu maingi mukoretwo mukiuria na tukahota gwika topic ta icio that shows ati we wina interest otaretwo na interest ona ithui ya kumenya ati ithu tukukorwo tuguthomithie na tuku enlighten nigetha ukimenya maundu maya na riu no tuhote kuria atiriri niki tuthomete thini wa project ino that the question na ukurie kathikei we thomete ki orege project ino ni thomete riri ati society undu wa mbere ndingiruta wira itari na
itarĩ na science na ũndũ wa kerĩ ngathoma atĩ explanation ya science nĩyo na technology nĩ understandagwo wega rĩrĩa ũra-explain na rũthiomi rũrĩa rũbatiĩ na kĩndũ kĩngĩ ngathoma atĩ ndawa cia tene na cia rĩu citirĩ na ũtiganu nĩ identity taru ule ukora wonete tau ndahe ndawa ndirona haria ni thimu na ina kiwango ithimitwo na kio no cia tene citarĩ na githimi ngacoka ngamenya ati he maundu mangĩkwo nigetha mundu understand na no age ku understand through explanation I understand through kindu gitagwo action kana kindu gitagwo practical wow na ni ngenete ona ni tondu ni ngoretwo ngithoma maundu maingi muno na riu ni ndikite kumenya we cannot work without science tutingihota guthoma tutari na thuthuria mekaga thayathi o mundu othe ni ena thaya o mundu othe ni muthuthuria but tumenye kindu gitathiete laboratory ni gikurehe thina na ni kirona andu aingi onokoro kwina maundu maingi twakena tene ni magikaga na riu matiekaga tondu makorirwo magika ni ma provire right no re mandu mataragia no ni ndikite kumenya ati ngina andu aria mari atene ati gutire ati matire kuo tondu ni gwatiganagirwo kathikiti kuga ati taruguka ni akuire ati kuga ati tandu ari medicine man ni athire mundu afundithitie and until now ni gukoragwo na andu acio no ni marikire kumenya atiriri da ni manetweka thuthuria na mageka makamenya ndawa ino thondeketwo tau ni gukorwo na ndawa thondeketwo na avocado thondeketwo na marimau thondeketwo na ndimu maundu macio mothe mari kuo andu mathiete lab na magekwo riu ni wega twire andu na ithu interest itu tukoretwo tugithomithia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na tukekirira ati riu thayathi tiga tu guthomithia tu ni ndakorire githomo gia Gĩkũyũ ni ndathomire Gĩkũyũ kirathi ni mwarimu agithomithia Gĩkũyũ ndemwe cia Gĩkũyũ gutiri itoe na ni handeithirie muno ngina umuthi uyu tondu ni kuhota ngina guthoma Biblia Gĩkũyũ very fast koguo ona rũthiomi rũrũ wa science tungĩhota gũbundithania toguo tukoretwo tugĩbundithania for the last miaka turathi kũringa miaka 2 thĩinĩ wa tafrĩra ĩno ya taũkĩrwo na tukoretwo tugithomithia na rũthiomi rũrũ wa Gĩkũyũ niki tondu nigetha we wi hau mwirori ni ukota gukorwo kimenya niki hihi githia na mbere thĩinĩ wa cellular level niki githia na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa na niki igua tugikuria ta twire mũrimũ fulani ungienda kumenya kana undu wothe wigie science tohote guku explain na njira ya Gĩkũyũ nigetha ukorwo githoma so science ni twikite ya kundeithia tondu ni thomete maita maingi na Gĩkũyũ na kani trigger kumenya maundu maingi muno makiria ma kwaragia Gĩkũyũ na nigitumira science na he undu mwe ngukwira ati ndawa cia kimerera kana ndawa iria cia tene no cituire but ni kwahanire ta ground ya cenjirie tondu tiri uria warutaga wira ucio wa kumeri indo icio cia tene ni ta wahanire ni wekirwo gathumu muno kana ugikirwo ndawa ici twitaga fertilizer CN koguo tiri ucio gicenjia no gutuire tari ugicagine ni uthiaga ukaigua mucie wa fulani ugitwa kwa ndagitari ng'ania ndathomire ndagitari ng'ania ri kana tuge ndagitari Kamau kana kwa ndagitari Gĩbũi ndagitari Gĩbũi ndathomire akaga atia athondekaga andu na ndawa cia kimerera no tondu ni athondekanaga ri na ni atiganĩire o the more generation yake arathie githongaga ni athia gibundithanagia agakua ta riu mundu agakua mwanake wake akamwira tuthie githaka fulani muti uyu uhonagia kena muti uyu wikaga ona muti uyu wawikira kironda-ini ni giathira uyu wawikira handu hena rwimbo ni rwathira nona koguo ugakora ni aratiganira na koguo kaundu kau akimahe title ndagitari tondu niki nginya umuthi uyu no mahote guthondeka ndawa ingiguteithia no kuria mangiruta ndawa iyo no mathire ng'ongo na ng'ongo ithaka-ini kuria gutari guthukie tondu ona ngihanda gwake ndawa iyo ndingiuma uria umaga tene right na bado o thuthuria-ini uyu ri he kaundu turathomire turona kuri ataramu oru na ega taruna akora ngina thaa ici thiku ici waru ni randungu ikaimba igathukia miturire ya andu riu marahuthira na tamaa ya mbeca na no kuri na thuthuria thayathi aria ega makiria aya marakorwo magika thuthuria genuine na nikio turathi na mbere guthomithia andu kwi maundu maingi mekikaga toru ngina guku ndrona cirathu ngina online ciekuo ndawa iyo yathecwo ithiti kindu gikirwo laboratory na iretia thuthurio nacio no na maramenya ndawa ino twekira guku no ni kuimba no ni kwerehere andu mirimo na maundu maria mangi I've not confirmed ati ni andu a laboratory but ni
tukareko mũndũ ta macio na tukamona koguo ugakora rĩu nĩ menyete lesson nĩ tũko tũgĩka kũrĩ na andũ o tũrauga kwĩna kanitha ciramĩcirithia andũ kwĩna kanitha njega so the same with the science ngoretwo ngĩmenya kwĩna athuthuria ega ataramu ega na kwĩna ataramu nyingĩ me a Google maramenya ũndũ ti mwega no makawĩka koguo tugeria kwĩra andũ nĩ wega tũko tũgĩthomithia ndeto ĩno na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia topic nyingĩ kathekei tondũ tũthomithĩtie kĩndũ ta rĩu nĩ there is topics iria cingenetie mũno kuma rĩrĩa twakorwo tũgĩka tũrĩ twĩkĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ mũrimũ wa endometriosis nĩ he one of the artists akwĩra nĩ ũndũ waguo ndarigĩagwo nĩ kĩu but rĩrĩa twekire tabarĩra ĩyo nĩ ndagĩrĩire gũkorwo ngĩmenya maũndũ maingĩ mũno makĩria tena nĩ ndeyũragia albinism waya arĩa ndĩrona mena white na niĩ ndirĩ na white what is really happen no ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria nawe mũro nĩ ũthomete no ngenda korwo episode icio tathi kũrĩa kwa YouTube ya Tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkorwo ũkĩmĩona haha na nĩ ondĩha na topic a lot of talk thousands of ena 174 videos icio ngĩthiĩ gũthoma nĩ twĩkĩte tabarĩra nyingĩ mũno kathekei na tukageria ku differentiate mĩrimũ mĩingĩ tukahutia mĩrimũ mĩingĩ andũ arĩa manakorwo makĩari tondũ ndona nĩ twarĩtio mĩrimũ ĩyo ya endometriosis nĩ twarĩtie maũndũ megiĩ cancer ĩno ĩrathumbũra andũ nĩgetha gũkorwo kũmenyekana what really going on thĩinĩ wa mĩrĩ itũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere na nĩgetha ũgakorwo ũkĩunderstand maũndũ maya na rĩu kathekei-inĩ ngwĩciria at least kumania na hau kwĩna episode nyingĩ tũgĩka mwaka ũyũ na nĩ tũkorwo twĩna discussion nyingĩ tũrĩa kwahoteka nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya no andũ nĩ mende science without science ũtarĩ na thayathi he maũndũ ũkũmatiga na he maũndũ megũgwĩka ta nĩkĩonaga na ndiũka nĩ wonaga andũ mũndũ aheo rĩthiti rĩu niĩ tene ndaheagwo rĩthiti nĩ ndagĩtarĩ no kĩrĩa andĩkĩte ndiũĩ ona ndiathindanagĩra nĩkĩ tondũ rĩu ndũrerwo gĩkĩ nĩkĩ rĩu thaa ici nĩmenyete rĩu thaa ici I'm very 100% sure na ndagĩtarĩ akĩnenge ngũmũria mũndũ wa Ngai wanengera ndawa ĩno ĩretwo vitamin nĩkĩ kĩngĩ tondũ rĩu nĩndamenya vitamin rĩu ndĩna that idea ya kwenda ũndũ ũyũ kũmenya makĩria noguo nĩguo tũrabatara tũbundithie andũ nĩgetha wamĩigua handũ kamenya na ndamĩiguire taũkĩrwo-inĩ ya akĩmani wa mama na kathekei makĩmĩka koguo angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe tandĩka harĩa comment section na mũtaramu Grace nĩ agũgũcokeria nĩgetha ũkorwo ũgĩthoma makĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩunderstand tondũ ithuĩ twĩ haha tũgũthomithia tũkũnore ũmenye o ta ithuĩ tũnorekete thaa ici tũrahota gũbundithia thayathi na gĩkũyũ ona nĩ tũrenda ũmenye thayathi na gĩkũyũ rĩu ũmetige kũmĩmenya na gĩthũngũ nĩgetha ũkagĩa na ciugo cia gũtũma we ũtaũkwo yes na niĩ ngũmera tuonane Saturday wengĩ tũke o haha tũtaũkĩrwo na ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩkĩte ũthuthuria witũ before Saturday kinyĩte tũkorwo twĩna ũtaũkwo makĩria na tũmĩre this topic nĩ ĩrakonia mũtũrĩre waku tondũ science which is life nĩ ĩrahucia na mũtũrĩre waku na tondũ tũrĩra ithuothe tũtũre twĩ healthy tondũ hĩndĩ mũndũ tũmathomithagio hĩndĩ juice ya kũbrenda na juice ya kĩndũ indo ta icio that's what we want to talk about nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩunderstand maũndũ maingĩ na ũkorwo ũgĩtaũkwo mũtũrĩre waku ũbatiĩ gũikara atĩa mĩrimũ ĩno ĩrarwarwo nĩkĩ exactly kĩrakorwo affected na nĩkĩo tũrarĩrĩria na nĩkĩo twĩna interest nĩkĩo tweka video na ndeka 22 at least we ũkorwo ũkĩmenya na ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ tũracokia ngatho tondũ wa support yaku mwĩroreri ũkoretwo ũgĩtũ support na gũshare ũkorwo ũgĩtũ support na gĩkũrĩria andũ angĩ ciũria ũkoria ciũria ciaku tũgũcokeria ngatho na haha tũrakorwo tũgĩshare ũgĩ ũyũ wa thayathi twĩ hamwe nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria nĩ tũtoke mani wa Emmah na niĩ ngetĩka kathikei nginyanagia Saturday ĩngĩ tũcemanie mũthenya wa Saturday oro haha mathaa-inĩ o ta maya thank you very much bye na tondũ